ya thitima. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ mena special offer harĩa ũregwatĩra na 1.6 million plot ya 50 by 100 na warĩha milioni ĩmwe ũkambĩrĩria gwaka. Ũhoro makĩria hũra 0795 777 111 kana 0722 911 947. Sabini Projects Limited, Sensible Real Estate. Rĩngĩ tũgakwamũkĩra na gĩtĩo mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a matũra ma Gatũngũrũ wondi ya Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mateithĩkĩte na thibitarĩ mwerũ wa Gatũngũrũ ũrĩa wambĩrĩirie gwakwo mĩaka 10 mĩhĩtũku nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria ũnyitanĩri-inĩ na Safaricom Foundation, thirikari ya kaunti na mũingĩ nĩguo ĩtũmĩte waki wa thibitarĩ ũyũ ũkinyanĩre. Gatũngũrũ factory. Mĩaka 10 mĩhĩtũku nĩguo mũthingi wa thibitarĩ ũyũ waigĩrĩirwo nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Gatũngũrũ marĩ ona mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩ ĩkarĩka na yambĩrĩirio na ciringi mirioni 3.2 iria ciahothanĩtio nĩ mũingĩ. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo twakaga tũrĩ ithuiki Safaricom gĩtanoka twacemanagia haha twatĩragĩria Friday ĩmwe tũgacemania wenge na gũtirĩ hĩndĩ mũtokire mũtiarĩhirwo nĩ mũndũ. Thengiũ mũno. Njoke ndĩmwĩre thibitarĩ ĩno nĩ itũ tũmĩige wega tũmĩmenyerere. It was our objective. You remember Bob Collymore, my predecessor, whose birthday was yesterday. Him and I decided to form this foundation to do capital projects throughout Kenya. And we have done many, many projects in Kenya so far, many billions of shillings. We are focused on education. And by the way, your school, I'm sure we can take care of your school. Thutha ũcio kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF rungu rwa mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari no gĩteithĩrĩirie mbere ya kambuni ya Safaricom yoereire na kũhũthĩra mirioni 9.2 iria igũrĩte nginya macini ici. Nĩ twagĩa thibitarĩ haha hakuhĩ, atumia aitũ nĩ marĩũkaga matanĩtĩ haha ya kĩrĩu, thibitarĩ haha thĩ no tũkũhota kũhũthĩra na kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ, na no tũrakĩũria ona thirikari ya county government no twacokia ngatho tondũ ona nĩ gũtũrehera mandagĩtarĩ na kahinda mwaka ũkĩrĩka ũguo nĩ maratũreheire mandagĩtarĩ. Rĩu ũguo nĩguo andũ marutaga wĩra, tondũ nĩ ũndũ mũgũkorwo na nyũmba thaka ĩthondeketwo na wa kerĩ kũgĩa na ndagĩtarĩ na ndawa. Andũ aya moka makore ndagĩtarĩ na makore ndawa, matigatũmwo handũ hangĩ makagũre ndawa. Ithe tiguo kwagĩrĩire. Nĩ thibitarĩ ũkenereirwo na njĩra nene nĩ aikari na makĩria atumia arĩa marathiaga thabarĩ ndaya kũgĩa ciana, makiuga nĩ manyihanyihĩirio thabarĩ ĩyo amu thirikari ya kaunti rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũmandĩkĩra arigitani na Joseph Baine CC wa ũgima wa mwĩrĩ. Tũthiĩte na mbere Gatũngũrũ nĩ gũkorwo barabara nĩ njega, ndĩrarĩ na rami tene na rĩu ĩna rami, na rĩu nĩ tũrĩhotaga gũka gũkũ, koguo nĩ tũkenete nĩ thibitarĩ ya Gatũngũrũ gũkorwo ĩ haha. Tutinogete nĩ mũndũ ũrenda gũtũhe kamacini kangĩ kana gũteithĩria facility ĩngĩ, no na ithuĩ facility iria twaheo tũkamenyerera. And that's why we want to thank M-Pesa Foundation and with the leadership of the chairman Michael Joseph and Nicholas Ng'ang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũngũrũ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Aikari a matũra marĩa marigicĩirie taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtio methagathage kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa maĩ kumana na kũhwa kwa rũĩ rwa Ewaso Ng'iro. Ũũ nĩ kũringana na commissioner wa Laikipia Joseph Kanyere ũrĩa ugĩte atĩ thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ũnyihu wa maĩ rũĩ-inĩ rũu, ũndũ ũrĩa umanĩte na gũthũkangio kwa marĩa matũrigicĩirie. Maĩ marĩa mahũthagĩrwo taũni-inĩ ya Nyahururu na icigĩrĩra ciayo mategagĩrwo rũĩ-inĩ rwa Ewaso Nyiro hakuhĩ na kĩrurumo kĩa Nyahururu, rĩu gũgĩtuĩka kũhwa kwa rũĩ rũrũ kwaya gũcũngĩrĩra ũnyihu wa maĩ. The water levels have really gone down. They get water from Thompson Falls. Partly this can be blamed on the weather, but it is noticeable that there are bad practices by the residents of some parts of the Aberdare, which is the catchment area for that river. Komishina wa kaunti ĩno ahinyĩrĩirie mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũhĩmbĩria mĩhang'o ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũrigĩrĩria thĩna ũyũ gũthiĩ na mbere. Wananchi wachunge mazingira, wazidi kupanda miti. Tukienda hivi, baada ya miaka michache, huenda huu mradi ukashindwa kutekeleza yale maazimio na malengo yake. Augĩte ũrĩmi hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ na ũtemi wa mĩtĩ ũtarĩ na kĩharĩro nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa magũmĩire thĩna ũyũ. We'd want to urge people to conserve the environment, in particular not cut trees anyhow, not cultivate along the riparian areas, because this will see such a big project not realize its optimal benefits. Komishina wa Laikipia arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na kamĩtĩ ya ũkũria na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩa augĩte kambuni ya maĩ ya Nyahuasco nĩ ĩthukĩirwo kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 1.2 kuma bengi-inĩ ya ADB nĩguo kũmĩhotithia kũgacĩria ũtambia wa maĩ. The national government, in collaboration with the county government of Laikipia, enjoyed a facility from ADB worth about 1.2 billion to augment the water supply. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Nyahuasco Peter Mwangi augĩte kambuni ĩyo nĩ ĩhũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 2 gũtheria maĩ ma mahũthĩro ona gũtuĩka no arateta nĩ gũthũka kwa maĩ harĩa mategagĩrwo, ũndũ ũrĩa ũratũma makahũthĩra ndawa nyingĩ gũtheria maĩ macio. We normally use around 2 million for chemicals to treat our water, and currently what's happening is like the water quality at the source has gone so bad such that we are even using more chemical than we used to use. Gũkĩrĩ ũguo, augĩte aikari a matũra ma Mairo 4, Rumuruti na University ya Laikipia marĩheagwo maĩ na matĩna itemi-inĩ rĩa gũthimathima ũhũthĩri wa maĩ. We are talking about the environs of this town, and there we are talking about Mairo 4 because we supply Mairo 4. We supply part of like Nyandarua, the other side. We also supply to Rumuruti. So when the worst come to the worst, what we can only do is to reduce flow to those areas so that we can have enough for the town. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria kĩrĩro kĩa arĩmi a mahiũ kuongerera.